Ndohoro thumu ni Mumbi. Akwira atia? Anjira ati hena maru atigirwo muthi kiroko. Atigirwo no? Atigira ati guku gitini no ndu ni giti kiriku. Ndaga guthoma njoku. Maheni ma kasuguruki. Wewe wairi monita ore mobilita muguruki. Kutie ndo gatangika kana kauma. No rore wega. Ndati kile mwathani kai. Watu tuurio bona thina. Ni ura wega. Rora wega kwanza na guku thini. Rora wega. Nũgameona? Aca bado ndimionete. Ngai. Kana neo? Gucira. Gucira neo. Ngai, ndukinyite wega. Okay, sawa ni ndanyita. We ni uranyita. Rekia bau. Sawa. Haya. Ngai, ati care of kwega kuraga. Ngai. Ndio kuraga niko ku. Ati ni matuine, Ngai. Ti matuine. Mami thoma tu, mami. Please, thoma tu. Kuri aria maduta thino, Ngai mwathani mwana wakwa ndari. Ti mamuruta thino. Uniki giki arandika. Yandikirwo thaa cigana? Tete. Yandikirwo thaa cigana? Thaa tu. Na nĩ thaa cigana? Kai nĩ thaa kenda mwathani nini athire. Aca mami, mam. Akurega kuga nĩ kitu kimwera sorry Ngai. Na mbere nĩ ngeithi nyingĩ cia mũico. Ngai. Mam. Rĩu ndu thimũ yakwa na nĩ tũhũrĩre thoguo. Haya, inyuĩ arĩa mwanduta thĩno mũtongoretio. Ngai! Mam. Ninde oragire mwana wakwa nĩ? Aca mam. Ngai! Kithe ndumwende. Kithe inyuĩ ndiramwĩra inegene rĩakwa kithe tokũmwĩra ndiramwĩra maũndũ marĩa mega nĩgetha mwagĩre. Mam. Ngai! Namba igĩrĩ. Mami oniona nie ndiho. Nikana Ngai mwathani. Riu nie nikindeka. Ngai atĩ nĩ na njohi. Kai karanyuaga njohi. Nie njenda mwana nyuite. Rĩu mũratinda mũgĩkĩrwo arĩ. No ambagire bara ĩtio ambagĩrĩria. Ero nĩ sorry. Njohi kai karanyuaga njohi. Nie ndioi. Ati njĩra mũraikaraga atĩa cukuru. Riu mami nie ndeka nyanyuaga njohi. Nie ndioi. Haya nĩ igeranio. Ati na TV. Riu TV ya mwikate kaunu menyega atonio riru. Riu hau mami ndio nduriri. Nie andi wadanyite niki kiandika haha. Mam tika kitu thome mwarwa nginya mwisho tondu riri. Tutiri niki andikite. Thimũ. FB nĩ ndui. Facebook. Na ona chat. Ati na arata. Tanjira arata ake nĩ arĩkũ ni. Mami ni ndui arata wewe. Ni ndio arata shua. Yura ibatiri macaka ya gũkũ. Mam please mam. Ati na ndandi. Kai na karatura akauga gaithe nĩ agathũire. Tu nikenda ndieka. Ndandi no amurutire bithi ataramwenda. Ni makai mwamuciara ici mugatũni ũrimũ. Ati na madawa. Tanjira ati Ngai wa irimu. Maundu maya ici nyamũ ici arandĩka we nduciũĩ. Itiwe mũikaranagia nake kwa hakuhi. Madawa nĩ anyuaga madawa ma kũrebia. Ngai wa irimu. Mukai mutũraga na maundu maingĩ ate na mũteraga. Ngai karanyuaga madawa. Nie ndioi. Tũrĩona kĩndũ akĩnyua. Ndona ko kĩndũ akiga haha kihana kamutu. Ngai na ndũngiuga. Nĩ ndugaga nĩ glucose ingĩamenya atia. Ngai mwathani. Mũrĩrĩaga nginya poison na gũtirĩ mũndũ ũngĩuga. Nĩ ndugaga nĩ glucose. Ate nginya cũcũ. Mwathani. Ngai. Riu niki cũcũ weka. Mũndũ ndangĩkiuga atĩ nĩ mũmbĩtĩire mũkĩrwo nĩ erwo nĩ pole. Riu niki cũcũ weka. Ngai mwathani. Cũcũ na mahitia marĩkũ? Ni uraimagine guoko gĩoka macaka ya mwathani. Andũ makĩigua atĩ nĩ twaitĩra mwana. Mam. Ngai. Ndiratũraga thĩno na mahĩtia. Maniruo rũingĩ. Atirĩ mũndũ ũtarandwaraga ũru. Mami wĩra wake no inegene na irumi.
Ngai mwana oyo ri inagine ne irumina ni kwa mwendete kuri mwana ndirendete gukira mweno kainda mwendire mwathani ngimuthukia Ngai wairimu nawe wira waku urari kuhe stress na kuendithia kuri aciari riu ni ndamuhe stress atia ni muraruaga maki no wabagiriria kiria bara eti wabagiriria bara Ngai ni kunguthikio Ngai mami maro ma ni maraihu ona matuthome ni marithira Ngai njohi ya baba nayo yatumire twage umenyereri mwega icio ni thina ni ndana muya maita maigana mutigane na njohi ya tho mami ni utinie ni mubira nawe TV watumire nduike ngombo yaku ona bara ni ndana rwani iguru riaku itakuhota gugutiga ndamwiria ati horo wa TV no bageira bara ni jari na thina nake riu ma TV riu timwiraga ndamwiraga TV no muguthi na mumitigio hau na muguthi mumicoke mami thina ni mubi tini amboleke thimu nawe urari saitani mutharabaini ndararanga na thimu gitanda-ini giakwa nginya gugakia Facebook we wanduire ngombo na nundi mwiraga ati tusiringi toto tutano ango kajiranga nenda ta cia ciringi 5 riu tone ni cira muikia ino ti thimu yaku iko ni kuraga nguraga ati o chati o gucati mami ni nditaga thimu-ini ati we wicindwe na ni we wecindithia Ngai thimu ni ro igituika mundu Ngai thimu ni ndi mugore thimu ituike patio ya gikuo kianyu mami thoma tu mutiga kurira mami riu ndadieko thimu ndigwetirie tumuhurire na nduraigu eko eno yakwa namba yake ehana tumwitete atia thimu-ini mami riu ni njoi etagwo atia ndunjire namba yake na kiongo 0722 944 321 mwathani Jehova Ngai tame ni mutenja mwathani kana ndunjire kana wanjira iria njega mirora yakwa na wiki undu urathira Ngai mwathani riu tutiki Ngai ndigwo kugoroka mwathani Ngai Ngai mwana wakwa thio uguo Ngai ni mteja nake thogwa twikire ki mami riu maititi make riu thimu ni yake ni naku kungi tukumite na ku Ngai sa tu hahari haya arata akwa mwanyonirie ngethe mwenyewe tiga kanyoni Kai maramugeraga ngero ere kumwathani ngethe manya riu yo ni ndwara kwiragwo anyonie kanyoni wa ngethe no riu ri ngethe githe tiwe mune tiga matukutuku haya wanyonirie ngethe mwenyewe tiga kanyoni madawa no inyue mwanyonirie windi ne ndui cannabis hai kiubithio ni kiubithio kana ni kiubutho mwisho ni cocaine Nona mwana guthuka nikio karagia taka ngoma Ngai tuge gathirire tene mwathani no mwiri na mwana guthuka Ngai ndadi nawe wagire kurugama gatagati ka mucici waku ukirekereria mami aguteithie mbao hari cucu na mena cucu Ngai hiyo ndadi nikieka tamwirie mutigane nani na thongu na mutiguaga mami ni kideka thina wakwa na thongu ni wanyu riu tinie ni mubi mam tiga kuguhania ati mwisho wa uhoro madawa ni mwanyumania Ngai ni tiga kurira mam
Mamtiga kurira. No na mathe. Ni mathirire nawe rete turekie. Ate if you love me, you have 30 minutes from 3 p.m. to save me. Nĩthaciigana rĩu? Nĩ thaa kenda na ndagĩka ithano. Guy, to save me, I'm at the bridge. Bridge? Guy, ndũngĩũka tũka. I'm at the bridge. Gisha nĩ harĩa kĩanda. Guy, ndũhiũhe. Ndũkwĩra thoguo atĩ. We, atĩ nĩkĩ thimũ nawe ũigaga ĩrĩ mteja. Nĩndũĩ. Rĩu rĩ, kwĩna kathĩna gatarĩ kega. Kandũĩ kwa mũtambĩraga nĩndũĩ. Rĩu rĩ, ũtwake kwa mũtauga nĩndũĩ kĩna thĩna. Kana tũingĩre nyũmba tũkwĩre. Aca mbĩrĩra ya vanenda kũgwa vangwe kana nĩ aca ikarai. Basi tũikare thĩ. Rĩu rĩ. Haya, ũkona ũgĩũka vakuvi na nĩuguo ti kwega nĩkuo kũrathiĩ atĩa. Okay, sawa. Mbĩra itu rĩmwe. Mwĩre wa irimũ. Niĩ nĩndũĩ. Okay, sawa, reke ngwĩre niĩ nyuma bafu nĩ nguo ngũhũraga. Rĩu gũtagenda straight to the point. What happened? Mumbi ahũrĩra thimũ. Ajira ati hena marũa gũtigĩte sitting room. Rĩu ajira ati rĩu twaga kũmathoma rĩ. Rĩu rĩ mathome tu please. Tuthome makai. Nĩ marũa kana nĩ composition page igĩrĩ. Mathoma tu. Niĩ na ndingĩhota kũthoma no ndĩ na miwani. Wairi mũndũ tũthomere. Niĩ ndingĩthoma, niĩ ndithoma kwĩma mĩthoma. Rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ care of kwega kuraga. Kone kuga Mumbi ndaivo. Amenya manima nditu ugo niguo tureci. Matiga kumakanda. Uima wenyitie ma. Haya. Rĩu ta imagine masaka ya gũkũ gwitu. Haya ate kuri aria maduta thĩ ĩno. Kone kuga in short my Mumbi is dead. Daddy please. Amenya ni painful. Wait, let us think now. What went wrong, Sam? Nindu kiathire, nindu maundu mavitanire ku. Ndio. MAKOTHE. Idea wa elimu. Leta ujuta taisio. Uramenya ũrĩa ũreka. Accountant mũgima wa account. Kunywa njohi na thita. Ndĩkandirĩrĩ. Nĩ gũthiĩ nduru ya ngavana nywete thiore ngavana mesi chakula kwambera. Tigo buthi ma. Ngai handũ ha kũruta wĩra rĩu nĩ gũthiĩ kũnyua. Yule ngavana. Wambĩrĩria atĩa rĩu? Nĩ gũthiĩ nduru ya ngavana nywete. Aya ndũkathugume hau. Ingĩra nyũmba ũngĩkorwo nĩ ciana ũkĩthuguma nja. Aya mathi nyũmba ũgathiĩ. Atia. Ũkĩra. Ndũkire. Ũgathugume nyũmba. Rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ? Ndũkũbutwo wĩra ma. Ikira nyumba. Na iratu. Reke ngo. Ota. Ndũrĩki. Nĩ ũrĩkũ na iratu ciakwa we. Pasana viatu yangu. Unaniangusha kwa nini? Ukira. Wewe nimetukweli. Sasa ndio kubwa. Unanipeleka sana. Ikarathi.
Ithe wa irimu. Kai kurathi atia. Utakire nondo kurathi. Miaka ino iri ugarurukite kugaruruka. I'm just eating, hakuna kitu kingine. Wale mulia. Kwani kuna kitu kingine unaona? Leo ungivutwa wira tungika atia. Ningivutwa wira nuri. Ama nivutwa hapo. Nino me twikaraga nyumba cia kanju tungithiku. Nĩ nĩravutwa rĩu. Tamia nĩ ũkũgwa. Rĩu nĩ nyinwa irimu. Ikara wega nĩ ũkũgwa. Akate nĩ nyinwa irimu bai tiga mame. Ikara wega. Wacha nilale haki. Sasa Tamia ukirama nĩ ũkũgwa. Ane ikarira wega ithe wa irimu. Akizu wacha nilale. Nanyara komini turembo mame nĩ kuona nanyara mimi nilale haki. Kwenda we kufatara kwaria na thoguo we na mami. Sawa, alia nao ana baba no alia nake. Dawa zogo. Alia nao. Mira, claro. Hello? Nete madam. Ekorega? Ndĩra you now? Nĩ Mrs. Makothe. Ngwenda kwaria nake ndaroya thimũ arĩ hau itathi nake. Aca ndarĩ wĩra-inĩ. Ole na thikũ igĩrĩ aterĩga wĩra. Atĩ thikũ igĩrĩ. Atokĩte wĩra. Ndĩgire mũnene akiuga nĩ gũthiĩ kũmwetha. Tondũ na thimũ yake nene aramũhũrĩrĩte no ndaroya thimũ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩna thĩna. Sawa. Kaĩ hena thĩna wothe? Hatirĩ thĩna. Aya, thank you. Next time. Makothe. Ona kwa thikũ igĩrĩ ndũthiĩte wĩra. Nyinwa irimu rĩu nĩ ndũru. Tamia nĩ ũrathaka na maisha. Wakitio. Thikũ igĩrĩ ũtũra. Tiga mame, wacha nilale haki. Hebu tiga. Uga thĩna waku nĩ ũrĩkũ Makothe tamenya. Sincerely ikara thĩ ũnjĩre. Ndiĩ no ndũngĩtamenya no wakwĩra thoguo ni. Akimtiga nilale. Wacha nilale. Nĩ ũkũnyua kĩndũ? Nĩkũrĩa nĩ ũkũrĩa? Rĩu nĩ ndũru. Mwambie hata udako. Makothe. Unaona kujigwa ndadikwĩra thoguo. Komaga hau.
Nĩ kwega mũno maitũ. Nĩ atia nĩ wauka nĩ atia? Ũroneka ũrũĩrĩte ũkamboeka piũ maitũ nĩ kwa kũrĩ atia? Rĩu rĩ, kwĩna gathĩna kanini keho. Naigua kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene. Nĩguo maitũ, yo nĩ thimũ ya kĩembu na no ya gĩkũũ. Ona kĩmĩrũ ĩkuo. Rĩu rĩ, hena gathĩna karĩkũ na makothe. Gathĩna ka ndũĩ maitũ. Rĩu rĩ, makothe ndiramenya kwathire atĩa. Nĩ atĩa? Atuĩkire rĩu wa kũnyua njohi. Aumagĩra wĩra ona mathaa matakinyĩte. Eni rĩu nĩ mũnyuĩre wake ũkamakia. Ti makothe ũrĩa wakwa. Nĩramũkorire mũthenya wĩingĩ taũni. Niwa nĩkwanire ithire tondũ ndingĩenda tuĩke kwanza nĩ mwana wakwa niĩ. Ũguo nĩronire avana. Aĩ kũrĩu. Ta rĩu ndamũtiga akoma hau gĩtĩ-inĩ. Amamĩte. Na nĩ thaa cigana. Ndaĩ wĩra. Ndanathiĩ ndahũra wabici rĩ. Manjĩra atĩ ira na ũmũthĩ rĩ ndathiĩte wĩra. Rĩu maitũ tatigambĩte nyũkũ aũkaiguire ndeto cia mũvĩci tondũ nĩmwĩrĩte na nĩtakwa tambĩtĩkagia tatiga nĩmwĩte. Ng'inwa makothe! Ng'inwa makothe! Wĩkũ? Ũka. Kakwathia atĩa tondũ mwarũgama njĩra rĩ? Ũka tikũthia atĩa ũka wĩiguĩre. Kakwathia atĩa tondũ mũtiraria. Twĩ bora wa kũrũgama njĩra. Ngwĩraga na ndwĩgucaga ndũmbĩtĩkagia we. Ũka rĩu wĩiguĩre. Nĩ kakwathia atĩa? Ũyũ mwarigu nĩ waũka. Mwarĩ ũrĩkũ? Kwa we aliegana. Tembea huko umuone. Ng'inwa makothe. Nagwĩta. Nĩguo guo bora wa mũvĩci guo. Mũvĩci ũrĩkũ? Ndũngĩciria nĩ ũrĩkũ kwata kuona maitũ guava. Anyuĩte tũraga mamĩte kũrĩa ũguo njĩrarĩ. Taũni. Gũtũcambithia. Ũũ nĩ maitũ. Ĩa. Akanyua ndũĩ. Gwĩgwĩciria nĩ cai. Angĩtura kũnyua atĩa? Nĩ ũndũ wa mũngĩ ũyũ. Ũmũvete stress. Mbuga nyunya nĩ ũndũ wa stress. Kwa nyunya nĩ ũndũ wa ndũĩ. Akorwo enuka mũciĩ gũtingĩkarĩka nĩ atuĩkire mbiribiri kĩgirie kĩa mwana nyua akomena kũrĩa gũkoma nĩ ndũĩ. We tondũ no guo mbecaga stress rĩ niĩ nĩ nyunyaga. Tathikĩria ũigũ rĩa gũkwĩra. No nginya ũkorwo kwĩna kĩrĩa yekĩte nĩgetha mwana ũcio akagĩa stress. Mũtamũri ũigue aya ava rĩu. Na wĩigue thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũmenye mũciĩ. Ndũrakaragĩrwa na ndũthekagua. Ũũ nĩ mũciĩ. Nenda kũria atĩrĩrĩ. Ũravangire kũnthũkĩria makothe arware stress ya ume ngoma nĩ ũndũ waku. Nyinu wa irimu aumire kwenyu na mana ukiuga makothe ambure pio. Rĩu mami rĩ ũthũrĩire ũguo kĩ? Kweli no njuke baba no njuke kũhika atĩ ndĩna intention ya gũthũkia mũciĩ wakwa niĩ? No haraganie mũciĩ wakwa niĩ? Ndĩragwĩtĩte nĩguo ũthikĩrĩrie ũrĩa mũvĩci gwĩkĩte. Maitũ tatiga ngwĩre. Ũndũ ũrĩa nakwĩra kuma rĩu avikire gũkũ mĩaka ĩyo mĩingĩ. Ũcio mũvĩci wakwa makothe. Athũkĩtwe nĩ ng'ina ũyũ. Ngamũciara ngacoka ngamũthũkia. We wanegwe ruo rwa mwana we. Wanaciara wanathiĩ mataneti. Mũndũ no aciara mwana wake acokia mwanange. Ni utarakĩgua ruo ũramakua nĩ ndũĩ. Papa. Kaĩ wathiĩte tũtirĩkĩtie kwaria ndeto ici. Rĩu maitũ cira ũcio ũguo ĩvana rĩu ndĩngĩcirĩka mami gwavana ũguo. Ũyũ nĩ kĩndũ mbaya. Tonyava maitũ ngĩkwenũkagio ũkinye mũciĩ na tũgacira mũthenya wĩngĩ. Katũgũciraga ndũĩ. Angate cira yo ĩra athiĩ akerũnge mĩtugo. Nĩgetha mũthuri acoke nyũmba. Yaku nĩ werũngire. Maitũ tonyava nĩngĩkũiga taũni tigana na nyũkũ ĩyo. Tondũ ũyũ mimi najua mimi ndio ndawa yako. Ũviorete njoro thiĩte kũ? Kĩthi gũtonya ngari. Nĩ amũrũme guo makothe. Na ndũngĩgua. Na kwĩrwo gwate njĩra no thi ũrĩa ũkire. Mami, tukamake. Dina wega. Huyu tutapatana naye.
makothe tatiga ngwire riu we cucu no we cucu tai na kirira ndungivota naye gutethia naye mundu Wewe kirero ngireta na andu uyu. bota kuona ni mundu murume wani na nderu nikwe ni mwenju gakuma bande tuicu tuigua ngino wa makothe we ngino mwana ucio ngatita mwana uria wakubikite baria runyenje Riu mwire twagorwa guku atwike mbura matu tucoke tutwike ni tore wakwa runyenje. We ndagitari akoro ndavundithua ndavune ngina nyene ni ngoka kumuvundithia ngino wa makothe mbura matu ndef watwikire ndagitari ri na kurutire kwenyu tese kwandika naye we watwikire ndagitari ri ndimwirite thiko ciigana na kurutire kwenyu tai na kithomo ru no menyire nginya kwe andu matai matu ngakwiria atiriri mwire tucio ni mwirite thiko ciigana ni mukanitie thiko ciigana taroria ri kwanza ni wamba kuroria njwiri uri njete ndwe gutuma nyuma moho ni wagwakwa kweli uroreti uguo wenda kwenje ndu kwete itai ndinjito ndinjito ona nuragire wa ndinjito kana ona nikyo gwekirite suti umuthi utherete muno me ni mundu murume wendagira mukocio ndu yangwe ko mwendagira ndui ukai na ikwari mutige ka wendagira mwana ucio ndui no gekira suti umuthi ni undu nukumurai kiriko nuguka ni aguka ngino makothe finally from there Yomo kuwe tuonane no nginya menye Wairimu niki? Kaiwoka? Wairimu? Ndurajariria Wairimu? Mamire niki muritindaga mukinjambia muthenya cukuru. Turagucambia ate? Kore jingi mandonite gwika kigeranio. Ukwa gwika ni undu waki? Kai gwathie ate? Ni undu wa bithi. Ndurihiirwo bithi? Ukaitha gwe guikara atia? Ndarajirie muthenya ungi athi kuriha? Kindu kirihe. Ndukauge. Ukaitha gwe guikara atia? Ukari mundu atuho atia? Aturuga ate Wairimu? Mama migotire kindu kirihe. Onaki. Ukaitha gwe guikara atia? No mami ni mujambithagia o muthenya Wairimu makothe no milk card. Wairimu makothe no gate pass. Wairimu makothe o hindi Wairimu makothe Wairimu makothe. Yo ndibona tiga maundu macio mothe. Mbeca ici no koni cia aranyua. Nyere njikira tiriri. Abatige no gukara anyuite araraga gitumbe-ini. No kwa mbeca icio ciothe ni ciareka ati. Ni ndinahura thimu nigetha njuke twarire na inyui. Ati. Ni wira kwa gutinda ukingirira baba. Ona dadi ndari mahitia. Ati? You are to blame 80%. Ati ke Wairimu? You are to blame 80%. Jakuria munyure wa thoguo uragutiria ku. Na ninde muguragira?
Wairimu. He. Omwenda kunyonia ati. Tene nicio blame. Ndemu magaragia ngamutwara njohini. Haiya. No menya Mumbi ni gukamaroka. Ati Mumbi ni gukaroka. Ii. Wa mutigaku. Twanire nake atiriri. Athe wira-ini ha baba. Mukanya nake nigetha tuote kwanira turi ithuothe. Tuge atia. Watanjira atiriri Wairimu. Urenda kunjira gutuika munywira kwa thogo na nindomete. No mamita njira atiriri. Mundu ndacenjagia wa rimwe. Dadi ari mundu mwega, mundu wa kanitha. Ndo atwikire munyui wa njohi. Nini ndimukundagia kuna giciko tari ndawa. Ikatiriri. Etera nigetha o Mumbi moke nigetha tuote kwanira turi ithuothe. Tondu ne nie muru. Nie ona ngikora tukwa guteisha na Mumbi. Twina matu na tuna mwitho ni tuonaga na nituiguaga. Haiya. Ate? Ukai mukwenda ate? Mam, wenda kwa rudire kakegana ni runie? Ngai nitamenya undu ucio umakitie biũ na niguturania na Wairimu haha. Uruga makite ate? Ni ndire expect na thogu akorwo arihite. Ito ndio kuna ku expect gutire Wewe, kariri manguru. Weshe. Ndaria ma. Tiganai, utaikara the Mumbi. Ndagwina. Riu niki uyu? Kana ke. I think that's where we differ with you. But she's to blame. We, uhe mam gitio. Mwikara gate ta mutari sisters ya andu aya. Sister ya tha cigana. Ai, ndeto icio ni ithire ma. Ngai ti Mamu, thina wa mwiritu ukoragwo wiki. Uche Mumbi gutinda ugicaidi na mami nginye na mahiti. Takira, we ndutinda ucaidi na dadi hindi ciothe. Mugutinda koragwo mundu responsible tigo yo muthuki. We, utigane na mamu. Utigane dadi nwe thina mutheri. Tatigana na mamu ndakwira. Atiriri muranagia ki. Muthenya uria ungi mutiranegena nie muranegenere hakuhi gucina na riko. We kiri nditigireire mugiuka na thogu ariko tukiarie. Ndamutiga tauni ni aroka. Wina mata kuingira kuria thia kunywa mikefe. Iwe no mbire ringi. Tiga haha. Kiri ni ndaika igire. No mami kira dadi oketeri. No tukoro tugaraniria. Sawa. Kigwere ni kinyonaga tari wethe want to blame ndu wa mathina ma dadi. Niki ikoragwo ikiru na kiritu giki. Nikideka nimefanya. Nikimfanya. Ma. Watoria gugaga. Ninyonaga what is the problem. Wairimu, otagitime ciugo civilized tete utumia ta mundu tai naguo. Haya, rekideka nena makwa uncivilized, alafu nikimaliza no translate na maku civilized. Endele. Ima digekera na mwire tutoyo mu. Mutembe mutiaranirie. Na mamida kigore atiriri. He kindu rehaga nyumba. Ati? Uri niki uyu arauga? No kuretereka na he kindu rehaga nyumba ino. Ni gutiri undu wonaga ngika nyumba ino. Na mamiguri atiriri. Mapatero ma nyumba ino ri uhingagia mariku. Ndoi wira uria ndutaga Wairimu. No thambagia guku. No huraga nguo. No rimaga. No huraga nginya nguo. Ucio ti wira. Okay sawa, na kenda ndiri ahingagia mariku. Ndadigire ti onake othukumaga karehe mbeca. Good. Haya, mushahara wa ndiri ni mbeca cigana? Ikiruta 40,000. Haya, okay. Mweri ni umwe tuhuthagira mbeca ta cigana? O hau ite-ini uguo. Bas, thina wiha. Tigana na thogu. Atiriri. Tanjira atiriri. Angikoro mushahara wa ndiri na expenditure ituri ni maita meriri. Tondu ndona hari oregereire Wairimu ri. Thogu gutiri undu ungi no kunywa njohi na mbeca icio ciothe no kunywa nyuaga njohi. Ndeto cia kunywa na mishara yako ira mako. Ndeto cia kunywa na mishara yako ira mako. Tamba ikare hau the unjira atiriri ciana cingatirwo niki. Mami. Iri ure dadi oka ona ndungimureka
Wairimu kira. Wairimu I'm telling you tell again and again. Wairimu ni okire ona kwa first born kana ni kwa hiro kanene muno. Haya, nduka nigera tuiganane nawe. Haya, tuiganane nawe. Nuona ciana nĩ ciaku itũraga haha nawe ũtũraga njohi-inĩ ndũkamenya makoraganĩra. Mbeca cia bithi ũratwarire kũ? Wanja atĩ nĩ wathiĩ kũrĩa? Ingĩrega gũtũtĩga tũtio. Gũkũ nĩ negene mũtumia, negene gũkũ na mũndũ ndangĩikarikia na thayũ. Wewe ũkaga ũkeka atĩa? Ona tũnegenagĩra haha. Ũrĩkia kũnegena nĩ tũkwaria. Kĩarie mũnene tũkũigue. Ndakira. Wairimu na Mumbi. Ucio nĩguo thĩna ũrĩa tũtũraga naguo gũkũ nyũmba ĩno. Wairimu I'm telling you about terrible mother. Mumbi. Hii sijui ni nini baya. Ndũkĩmethere ũngĩ ũkũmaciara. A terrible mother. When you cool down nĩ tũkwaria. Rĩu nĩ twĩrĩ kũraha ciana rĩu mathi maketha nyina ũngĩ kũ? Yani mũndũ gũkũ ndagakira. Yani nakwĩra gũkũ ngoragwo thaa ciothe nĩ kerere. Ngĩkira ngiuma nyũmba ngĩcoka. Ndũkĩmere makũrĩrie. Ya Wairimu. Ana no areke mbarie gũkũ. Yani nginya thimũ rĩa gũkũ na mũ blacklistire. Tondu angĩmwĩra thimũ guo na gakora nĩ wĩra nĩ kerere. Ũgakĩnjigua ũguo. Ũgakĩnjigua ona kũngĩkahĩa. Wewe ugĩte ũguo maita megana. Ũngĩkaigua ngakũrĩra thimũ. Wakinya kĩboyo ta mũmĩbũru. Ta kuoya wega nĩ kanyua kũnegena. Anyway, that's the kind of life tukoragwo nayo gũkũ na mami wenyu. Kanyu kawe gaku wega tikiraga we nginya kũrĩ niĩ. Ũcoke ũtinde ũkĩnjĩra rĩu kĩrĩa kũruti kũruma. Nĩkĩ? Niyo nĩkĩo ũranyumania na nĩkĩo ũkũnyumania. You can be sure. Ũyũ nĩ akũnyumania. Tarĩu andũ arĩte wana ndingĩririkana by the way I'm even very sorry. Mere makũrĩrie. I'm even very sorry tondu niona ni arivete visio yenu hata hii karatasi na vikiri nilikuwa nimesahau. Ukinegenero kanegenero na ndunginyita undu. I'm very sorry ndio hiyo. Hiyo ilikuwa. Na vile nikasahau. Unaona hada thino. Unaona? Abo tagirira. Anyway. Fithi nĩ ndĩhe tucoke cukuru. Thĩna wĩha. Hebu tumalize hiyo maneno. Tafadhali wachane tumalize hiyo maneno. Otherwise Wairimu na Mumbi mtarudi shule. Lakini ni vizuri niliposikia Morgan tumurenda twarie. Na moni ene twagirire twarie no wega mukoro mukimenya kira kirande guku. Uyu ni kio ranyumani uyu. No ndo ndaturaka wa kumututa. Twakivotana. Ndio hiyo. Wewe ũrariganĩirwo nĩ kĩruma gĩakinya kũingatu. We mwega mũno. Wandu ara nginya wanginyie ura expect anjoke pekete. Anyway, no menda mucoke cukuru. Mucoke college and I'm very sorry. Wana no wega mucirie muke twari. Ndio uranunga njohi ri. Ndukwenda kwĩra ũhoro wa njohi wa njohi. Mamu enyu agakira ri. Ndukire ngurive mami. Ni muracoka college. Ayo mwena tikiti? Nĩngũheo nĩ mama. Kĩheo. Sawa. Sawa. Bio kaheo. Mbere maukinya cukuru. Mbere maukinya cukuru ndaigana rĩmwe rĩa ranji. Ona ciana konuma tondũ niĩ ndirĩ na mbeca. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũraga ndĩ ngombo yaku haha. Ndũraga nĩ niĩ thambagia gũkũ ngĩkũrĩmagĩra ngĩkamara mangĩ. No we nĩ we wonaga wĩra ũrĩa mũnene ũrutaga. Na we ũngirĩre. Akira, mama tatigana nake. Tatigana nake mama. Aya. Na kwero ndo. Kira ngorivage mbeca. Ukire ngorivage gukira. Ucio ukoro we wĩra. Toka Mumbi. Wewe tutaonana mimi.
Sasa ni hana si andui. sasa nini mbaya? Ukawa wewe alidetie kwa wote umeona ndio tigeza wagera mundu ngero. Nini shinda? Kiroko tigire wekate. Kwambikire ate gutauga wari murambikire. Twarikanire nguo aruto gekate. Riu ndeto cia nguo nicio ramba kuma kiroko riu nicio rauka kumva kiroko thira na kinya nyomba. Tondu cio tiondu wekire. Gutiga warekia nguo mbafu inyuage mai ri. Na ringi ndirahura hau ri. Kuwe ti kuherithia. Ino mikoro very pete wena ndikwereagwo. Ah. Na tone gwo wese kona na gwo ngo ndo wese muno gukira maundu monde. Mundu agikinya wana ona wele urega ku avoid instances cia inegene niki. Ni sawa nenegua. No ndakwira atiriri nitigocoka gukuhura kwanza icio ire mborera ni guciona. Thina thina. Ucoke utige thabuni uhana gicuru. Ngwenegene ruri onthe ni andu thini wi. Can you come out clearly? Yes, tondu twarikanire wega. Waruta nguo woe nguo wega wikire ndoini na ndoire hau bafu. Ni sawa. Kuwe ti kunyenuha. Nenegua riu. Negua riu. Ugo ona ndrona ndurigwo ri guilty. Yura na andu tatu yangu uria negene ruri onthe wambiririo wa thaa ndonyire nyomba ino. You are not talenting. The problem yaku ithia irimu ni atiriri nduri we ona ri guilty ndaikone yo. Ona ngika kiundu ndionaga ri guilty ucoka wa ukanjokeria. Nyina wa irimu we kanua, nyina wa irimu no tukutuku, nyina wa irimu. Nagena ba tutaka monge gatete savini ndigwetwo ni rwaku. Sukari ino wakanaguo. Te sukari kwa na mombe rumbuke na sukari. Wagire ndronie no wanywa ndufia. Wana unga mutigire mbia cia sukari kana cia mutungira ya gutiga kanwa ni negene tura negena. Ura mugumbuke na gona leo kana guo. Tondu ruku endi na mbeca wagaguka na guri no ri thie nduka-ini. Muganyora ngena okana mutu utetia ngandu gane kwa nira tambia ati kwina mutu wengi. Sasa ningejua je kama iko ama iko. Kelele. Oye, Ino. Nisia kwa ino? ndiwe ndakirira. Nendo kamekire jutha ni ria mwana. Ikwe, gutire handu ithe wa irimu ta gupikira kuoro nako. Riu ni thani. Ungepike ni uthani le tano kina cia tia. Yani na Ni niko. thani urareka ni irio. Nona. Kaundu kothe no nginya ukangeti kuora out of it. Riu athiku. Igore sake. Ithe wa irimu wathiku. Wathiku kuri atumia. Ndira menya ni thino riku ina yo. Wakithiko. Uguthia wako. Nikuwathie najua. We. Najua kwenye unaenda. We. Kwetiwaga haha thingi. Nijue nikuwathie. Thie, I don't care. Kuria tindaga. Thie. Urete ndige kuma thutha ati ndugathie. Enda. Mundu wa gutindagitio ati ndothie. Kagura makia. Mundu no gwetwa ati hindi ciothe no nyina wa irimu anganyina wa irimu ki ndie no horo nawe no ugetheira mungu ti uthaira ringi ningo ikongithia kireru ni maheni
Snap, Wewe niki kiuru nawe? Wana tariki kiuru. Ni nguonaga. He, unanja kenda kuona TV atakire yaku. Haiya. Mwiri tu nani ukohe gitio. Eka ule wikaga warakara. Haja. Kiteo ri ni wihe nguhe. Eni, tifiti ya mundu. Na weni no ndigithi. Kondo kwenda guthukio thura. Ndiragwitigira. Ani ndirage gwitigira. He, mundu iciragia ta mundu muriu hano itoguo. Igwa no uraria. Eni. Nawe hakiri ciaku ithukite we nori mota wa mam. Niko girira. Wae. No wambiriria. Katibi atakire yaku ndugirire. Kigwere. Ule katakaire tu hindi yo. Kigwere. Ni ndikuru kuriwe. Tandora ucoka Na niere gitio ri ni ukuhe. Ukuru waku ndira utambura. Ni ugirire. Kana ndure no gucanyisha fashi thai. Haiya.